Ũrĩmi wa iria ta ũrĩmi ũngĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũkoretwo na mathĩna maingĩ, no ũmwe nĩ thogora, na ministry ya ũrĩmi kũgerera Minister Peter Munya nĩ yendekithĩtie gũthũrimagwo gwa thogora o hĩndĩ nĩguo kũgitĩra mũrĩmi. Setting of minimum prices will be informed by studies. It will not be through, we will not be sitting somewhere and then we dream, no. Dream these are the prices. No thogora wa ihinda rĩrĩ wa ciringi 33 harĩ rita ya iria ũronekana ũrĩ thĩ nĩ arĩmi. Ũngĩtara ũkĩrĩhwo na 33 rĩ, nĩ mbeca nini mũno itarĩ ũndũ ingĩteithia mũrĩmi nacio. No ũtuĩkire rĩu we no ng'ombe ũrarĩmĩra, na rĩngĩ na rĩngĩ ona ũkore atĩ ona ng'ombe ĩyo ndũnahota kũmĩ maintain kana kũmĩhe indo iria yagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Ataramu a ũrĩmi wa iria marauga atĩ mũrĩmi ahũthĩraga hakuhĩ mbeca o ta icio harĩ ũrĩmi wake. On the 27th of February 2020, thirikari nĩ yendekithirie atĩ farm gate price iria kũgũrĩrwo kuma harĩ mũrĩmi arehaga ĩkorwo ĩrĩ ciringi 33, na twarora thaa ici ũguo tũraria kĩrĩa production ya iria, gũ produce 1 liter of milk ĩtĩkaga mũrĩmi between 24 shillings to 27 shillings. Arĩmi nĩ maratarĩria ũrĩa maruta ma ũrĩmi wa iria marĩ manene makĩria harĩ gwetha irio cia ng'ombe. Tondũ akorwo nĩ ng'ombe ta ĩno yakwa ĩrĩ na iria rĩu ndĩraruta, ndĩrakama mũthenya ũmwe kiro 30, ĩkũbatara kũrĩa harĩ mweri ũmwe ngũnia ya dairy meal ya ciringi 2400. Isitoshe nĩ ĩkũbatara cumbĩ o kiumia kiro 2, ciringi 400. Harĩ mweri rĩu wone 400 mana nĩ 1600. Nĩ ĩkũbatara ndawa ya njoka. Nĩ tũroraga nĩ maũndũ mamwe ta indo ta ndawa, indo ta irio, na mostly irio nĩcio itĩkaga about let's say 75%. Rĩu marendekithia mogarũrũku makĩria na makauga ona gũtuĩka nĩ marona ũtheri haraya ũkĩte harĩ ũrĩmi ũyũ, mangĩgunĩka angĩkorwo mũrĩmi no akinyirio ciringi 50 harĩ rita ya iria. Mbeca mũrĩmi angĩendwo arĩhwo wega ahote kũrĩma mũndũ wa iria, no thirikari ĩciririe ĩrĩhe mũndũ minimum ya mbeca ikorwo irĩ ciringi 50 per kilo. Tondũ ona ũngĩgĩtara rĩu, ona ũngĩkĩrora nuthu kilo ya iria rĩarĩkia kũ process nĩ ya KCC rĩ, ĩrakinya kĩndũ ciringi 70. Moya na ciringi 33 harĩ mũrĩmi, at least nĩ gũkorwo ĩkĩmũtigĩra, tũkiuga ta rĩu for instance aratigia ciringi 6 o harĩ rita, na tũngĩrora mũrĩmi icio ti mbeca nyingĩ njiganu harĩ mũrĩmi. Thirikari nene nĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarithia mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa macani na kahũa, na mwĩhoko wa arĩmi a iria nĩ atĩ thirikari nĩ ĩharĩirie kũmaũra mũrigo mũritũ wa wĩra mũingĩ ũtarĩ na umithio. Korwo akĩrorwo na njĩra ĩngĩ njega mũno nĩ thirikari na ateithĩrĩrio o ta ũrĩa kũrerwo mũndũ wa kahũa arateithĩrĩrio, tondũ ng'ombe ona nĩ ĩrĩ baida nene makĩria ona kũrĩ kahũa kau, tondũ ũngĩtara ng'ombe ĩrateithia mũrĩmi monthly, o mweri o mweri o mweri, mũndũ ũcio nĩ arahota kuona mbeca cia kũ maintain mũciĩ wake na andũ ake. No rĩu kahũa ũkarĩhwo mwaka mũgima. Mũrĩmi ta ũyũ akĩte kiugũ gĩkĩ nĩgetha akorwo akĩrĩithagĩria ng'ombe 8, no nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrĩmi ũkoretwo ũgĩthiĩ atigarĩtie ng'ombe o ĩmwe tu, na akauga atĩ mũrĩmi wa iria nĩ ekũbatara kũrorwo wega na kũnyitĩrĩrwo angĩkorwo nĩho ũboco wao ũriumaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ mwena wa Gatitũ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.